Baba wacha. Baba wacha walikufanya nini? Dadi nini? Dadi amuka kai. Jesus. Baba wacha dadi. Kai maragwe kirete kai. Maragwe kirete. Kai please. Kai okay wacha. Baba wacha amuka tu. Kai amuka tu. No. Okay, that's Maragwe Kiriati. Kai wai mwadhani kai koyatu makorakoti. Amuka kai baba wacha kai. Baba wacha kai. Kai baba wacha boy. Wacha si ukuje. Kai. Tutacho. Kai twatigirwa kai. Twatigwa nao kai re umwathani. Twatigirwa nao watutiga nao. Watutiga nao kai tati. Watutiga nao. Ndiretie ndeto nditu ona gukira eno neno tiwe kuonema hapana. Chivu a government officer Kagure neramenya nikigithite na mbere, neramenya uritwanya wadetete nogu anyway. Mane mashisho make mashisho ni machivu. Very good, this is very good. Nine ni wabere kumona damona de wabere, and that is an advantage to me. Mom, tajira tere. Nitodo daddy ni arakwirere. Riu ungicoka nawe ukuberi unigitiwo nawo. Ingikiura ko nikiyo wacha. Okay, ukiroragire daddy mom. Hapana. Gutire mimi niko safe, tuko na wewe sawa? Mama gikorona ibyo nitoni robo kutukingira. Adoshyo magi gitofuata mom. Wacha mambo 50. Kayo tendete ngai. Kayo kisi tunapanga mami. Najua lakini sasa ona kama sahi daddy hayuko. Usijali. Please. Ekatiriri. Be strong. Sawa. Be strong for me, I'll be strong for you. Sawa. Leke tu bare no ifike. Ni drive wako ya. Jakura tiriri. Na timu ya kuri. Ndukoe timu ya mundu ono riku. Manyita tutikafura tu matikamenye kuria ki. Ono ngirio ni mundu kana ni anti kana nu kuria turi. Kana weva kana my brother kana ndiko kana u. Ndugeke ate ona thimu yaku ndukoe kuma riu. Migo msirudi. Nilitoka cha ukweli. Ndigacoka mucii ringi. Daddy ndukihe peace ma. Why don't you give me peace? Daddy, you destroyed my whole life.
Riu tiko gura njira. Ndakwira uthi ungani indo icio ciothe urehe gwakwa. Urehe. Wa destroy the. Daddy don't get your Daddy. Nyumira ira ine yakwa atiriri. Asa daddy. Daddy asa. No menye ni gukuhura ni. Daddy don't get your Niki dakwa. Ndukira guku. Dakwa. Daddy don't get your ikondo. Dakwira atiriri we. Ndaguthaitha dad. Dad. Ikara the ha. Thank you dad. Ukatweta ni nawe ni. Dad, please. Niko naranira, uranĩrio nĩ ndũ. Ikara the urathiĩ kũ? Ũrenda gũthiĩ kũ? Na ũgacokera ũguo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ndigikaigua ndeto icio. Ndigikaigua ina mũndũ amenyete ũhoro ũcio. I'm telling you. Mũthenya ũcio ndũkarara. Na ni ndakwĩra. Nĩkĩ wenda kũnjĩra? Wenda gũthũkiria rĩtwa rĩakwa? Rĩu tiga ũguo ũrauga. Tia kũnjia ũkĩnja atĩ ũrĩ Mombasa. Anga ũrĩkũ? Ona kũrĩ Canada. Kũu nĩ gũkara ĩrĩ na inini. Mi security yangu iko na God. Ugo no ugo ni njui. Wewe ni kwehitha wehithĩte? Ukweli uma no ukamenyeka rimwe. Andũ acio nĩo tukiaria nao. Na ndarakarĩte mũno. Nĩ ndahurukirie mũndũ ũcio. Koguo we no wamũragithirie. Nĩ tondũ nĩahete thĩna mũnene mũno. Mũitu ũyũ ũrona ũgĩtwo Kagure ũyũ wakwa rĩ. Kwĩ andũ twakinyire niĩ ngĩona rĩu ti mwana wakwa. What? Ana atimia mutimia. Na ndike ngumbũrĩre ũmenye nĩ ũtũndũ ya kũhitha. He horo ndĩraigua. Aĩ na mwana wa mĩaka 18. My God. Mwana wa mĩaka 18. Mwana waku. Wakwa. Nĩ njĩrie kũhe horo. Mr. Kamau. Yes. You mean you have a daughter with your daughter? Of course yes. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Mwambanĩrire nake ena mĩaka ĩigana angĩgakinya hau? 14. 14 years. Yeni. Mr. Kamau kũringana ũrĩa maũndũ macio mahana na ndathikĩrĩria rũgano rũu. Iyo nĩ defilement. Na iyo no wohwo for good. No ni nĩ ngũgũcirĩrĩra. Hana ta wakiri waku. Tondũ wetĩkĩra kũnjĩra maũndũ mothe na wanjĩra ũma. No na ngĩgũciragĩrĩra rĩ, niĩ hau ngũkũrĩhia 200,000. Cause nani nĩ gũkũriski gũkorwo ngĩriski. Tondũ tũrageria kũframe maũndũ. Nĩ maũndũ wĩkĩte. No tũrageria kũrehe maũndũ macio tigwĩka wĩkĩte. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mbeca rĩ ti issue. Main objective nĩ kĩci ĩno ĩthire. These two, this lady and the young girl there, near to innocent, hawana hatia. We have the main suspect here with us. Bwana Kamau, kumagia ndagĩka ĩno wĩ moko-inĩ ma watho. You are under arrest. No ũndũ ũrĩ wothe ũngiuga kana wĩke no ũhũthĩke against you in a court of law cira-inĩ waku. Amka twende. Please. Investigation hii na mbere. Tuonane mahakamani. Kagure. Ngoja kuithuire mũkonyo. Twende. Tuthi. Wow.